ugamite ni megukorwo makihingurwo ni mwene uria ogokiririe ukira wina a positive mind agitutigira hinya wa gukorwo tugifangira maisha maitu ati wenda kieha ugiriciragio horo wa kieha wenda kuhotana ukagarura meciria maku magatwika ni makuhotana na ati agitutigira roho mutheru uri uri tuteithagiriria ni uramwamukira na agitwira atiriri ritho riake ricangaga bururi mugima thi ngima rikirora mundu wina ngorota yake na nigetha amurathime ngoro yaku ri ritho riake ria cangari ria kinya hari yaku ri rikoraga ki hihi rikoraga wiru hihi rikoraga rumena hihi rikoraga kwiira garurira ngoro yaku no menye Ngai ni akwendete. Penta Mabati andu aria mena miako Penta Mabati magakiuga ati nimokite na marenda gukorwo magitigirira ati nyumba yaku yakwo na mabati magikiro kia iguru. Mabati ma nyumba yaku matikarengagwo, mabati ma nyumba yaku matigagikorwo makiura, mabati ma nyumba yaku gwa kahinda ka miaka 10 megukorwo mena warandi. Ni mahetwo Excellence Award 2019 ati mabati maria mathimirwo magithimwo makioneka makirite ikiro ni Penta Mabati na ungienda certificate iyo ni megukuonia magikiro kia iguru mena warandi ya miaka 10 na ni gauge ya 28 na warandi ndagikwira ni ya miaka 10 gauge ya 30 na matihunyukaga undu uria mwega ni ma mithemba mingi mena Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na Penta Corrugated na makomokaga na marangi matiganite ati ningi no ukorwo githondekerwo rangi uria ukwenda ningi mathondekaga mabati kuringana na uraihu uria ukwenda wa mahe githimi kia nyumba yaku ati wagia na plan ya nyumba yaku ugathii ugakirora mabati fundi nake agaguthimira ngakwira atiriri nyumba ino ikuria mabati maigano githimi kia mabati maku ati tinda ugitinangia mabati na tho riu ri kindu gia fatani atiriri urariha deposit ya 50% icio ingiri ukariha kahora nginya riria magakinyanira kindu kiega na kia magegania ni atiriri wariha mabati maku matikurihagia transport. Imagine marakurehera nginya hari uri wariha mabati maku tigutinda gukugia ati transport unabeba nini boda sijui Nissan nini. Penta Mabati marakurehera nginya hari uri ndindo mahurire thimu na nigetha mwaranirie nao na ungihota kuriha kahora ukorwo ukiriha. Namba yao ya thimu ni 0700 0700883399 0700883399 kana 0711883399 naria magithomete muno no mamandikire kugerera email angikorwo hihi ni kambuni ya nyurenda mabati kana angikorwo ni urenda mabati magikiro maingi no mandikire sales@pentamabati.factory.co.ke magakiugo Penta Mabati nyumba ni mabati ni Penta. Tujokererie ringi na ndagitari na nigetha tukorwo tukimenya maundu megie ugima wa mwiri wa mundurume ungikorwo ukimenya ati wina ugima wa mwiri ta mundurume athuri nao mutigakorwo mwina haho muhure thimu tugire gutiri mundu witagia kurwara na andu mamonomalize kurwara ati no uhure thimu na urie ndagitari nie njiguaga ona nona ukorwo ugithikiriria thiini wa Facebook Kameme TV Kenya live. Dr. Kimotho. Yes. Good morning. Good morning to you. Kohana atia? Gwito ni kwega. Muthe at least jam ndima nyingi muno. Niguo. Jogoro ndire mo nenyitana muno. But we thank God. Yes. Ndo tuhugima mwega wa mwire ona kiheo kia muoyo. Tutioyaga undu ucio tari wa mutugo. Niguo. Uguo gukorwo mundu haha ni kiama kia Ngai. Niguo. Uguo mwiroreri wa Kameme TV rucini rwega geithika haria hothe uri. Ngwire karibu sana tuthome muthe rucini. No muthe ni gwenda mundu wothe uratwirorera atege gutwega athikiri tondu to maundu tukugwetanga uguo na tumwe ni tumaundu twagirwo kunyitana tugwatirie to kunyita tu ni kunyitana kugwatirie tondu he maundu maingi twekaga observation yamo magi ndagitari akare muno gukwira niguo kana ringi ndagitari akaga opportunity handu mugikara thi mwaranirie niguo na gacokeria makanitha maingi wangi makoretwo magitwita seminars tugathi kwariria andu na turacokia ngatho. It is not for granted ati mundu no ecirie gwita ndagitari athiaririe gikundi kia andu handu niguo tugacokia ngatho ni andu inyu othe niguo tukauga ni wega ni gutuhe mweke ucio wa kwariria andu. In fact at some point tutichajaga anything tondu kwariria mundu na kumuhe information
nĩ ũndũ ũmwe wa bata mũno ũguo geithĩkai na mũkaribie sana nĩtũkwaria na ngenda kwa kana ciĩtaga atĩa ngĩanjĩrĩria rĩ ndĩrenda kwaria na Kenyans handũ marũma hĩndĩ tũramakĩte mũno nĩ ũndũ wa corona na tũraikara mũciĩ na tũrehingira mĩciĩ twarĩkia kũhingira mĩciĩ tũrakinya handũ tũrerwo nĩ kũrakuo nĩ kũrarwarwo tũrakinya handũ tũrona thirikari nĩ yatũhenia mũno tondũ no mbeca citũ mararĩa tũkĩra nĩ mbeca citũ mararĩa tũrakicoka tũranegena na tũrahingũrĩrwo bũrũri Wangeci niĩ ndĩ ndagĩtarĩ na nĩ njamanagia na andũ na nĩ thikagĩrĩria na nĩ njĩkaga research ngwenda kwĩra mũndũ wothe ũratwĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ corona is real kweli corona is killing ekuo na nĩ roraga andũ na rate ya kũmakania na ya kũguoyohia ũguo ndoka kwĩra andũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndithondekaga corona ndirĩ mũtaaramu wa corona no ndoka kwĩra mwĩroreri corona ĩkuo na nĩ roraga andũ silently hĩndĩ ĩyo ĩngĩ phase 1 ĩrĩa tũrarĩ nayo ĩrĩa tũretaga phase 1 rĩ nĩ twamakaga mũno tondũ wa protocols iria ciaigĩtwo nĩ WHO WHO nĩ World Health Organization nĩ tuonaga andũ mokaga gũthika andũ mekĩrĩte tũmeta magwanda ma white ma apron ma white andũ makamaka rĩu rĩ protocols icio nĩ cieheririo ũguo ũrona mũndũ na ithandũkũ rĩa kawaida oka thikũ na hau hanyu na ndũramenya kĩrĩa kĩamũrĩa andũ aingĩ nĩ mekĩrĩire itherũ in fact ona tiga no gũkũ taũni gatagatĩ nyonaga andũ mekĩrĩire gwĩkĩra mask rĩ na mekagĩra nĩ ũndũ wa borithi oh my god mekagĩra nĩ ũndũ wa borithi ũngiumĩra na gũkũ gũthika yore Gĩthũrai kũu na kuma tũũra-inĩ mask nĩ ciathirire ũhoro wa gwĩthamba moko nĩ wathirire ndoka kũmũririkania na nĩ ngũmũririkania rĩngĩ corona ĩkuo na nĩ roraga andũ acio rĩiguo makĩrwo marakua 17 15 mũthenya rĩ nĩ andũ a Kenya marakua tina kũu bũrũri wa nanja na tondũ andũ aingĩ mendaga kuona mũndũ next mũrango-inĩ hao akuo nĩgetha metĩkie rĩ niĩ ndoka kũmwĩra ndĩ ndagĩtarĩ Kĩmotho corona ĩkuo na nĩ iroraga Mwathani atũiguĩre tha na nĩgetha tũkorwo tũkĩoya ũndũ ũcio na ũritũ tũkorwo tũkĩingĩrĩra thĩinĩ wa na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kwĩra andũ ũhoro ũguo wa corona tondũ ĩkuo niĩ nĩ njũĩ andũ marwarĩte kĩmera gĩkĩ nĩ njũĩ personally mũndũ njũĩ arwarĩte na andũ magakua andũ njũĩ kĩmera gĩkĩ gĩa kerĩ na nĩ njũĩ andũ nĩ mekuoya ũndũ ũcio na ũritũ tũingĩre thĩinĩ wa ũgima wa mũndũrũme kana tũkuga atĩa na Gĩkũyũ ketwarĩrĩria mũndũrũme ũcio mũndũrũme rĩ nĩ etĩka mũndũrũme kũringana na maũthĩ make na mũtumia agetwo mũtumia kũringana na maũthĩ make kaingĩ na kaingĩ thĩinĩ wa African tradition nĩ twagĩte gũkorwo na gwĩtĩkia atĩ mũndũrũme no age mwana nĩ kwarĩ na ũhoro ũcio na in fact nginya hĩndĩ ĩyo ya tene rĩ athamaki aingĩ moe mũndũrũme no nginya angĩaciarire kana nagĩe ciana na nĩ metĩkĩtie atĩ mũndũ mũrũme wĩna ũthamaki agĩrĩirwo kwamba gũciara kahĩĩ hanyitha ũguo ũguo nĩguo metĩkĩtie na nĩkĩo wonaga mũndũrũme athiĩ agĩikara harĩa ikũmbĩ-inĩ nake mũtumia kũrĩa nyũmba etereire ngemi ũrĩa ikugwo nĩgetha kĩrĩa kĩrore no woka tondũ etĩkĩtie ũthamaki wake no nginya agatiganĩra na agatigĩra irigithathi ũguo rĩ nĩ gwagĩcokire gũgĩũka maũndũ mangĩ mokĩte na research gwĩtuĩka ona kũndũ kwarĩ na ũthamaki mũthamaki ũcio nĩ araga kũgĩa mwana na hau nĩho ũhoro wa adaptation wanjĩrĩirie mĩaka ĩyo mĩingĩ mũno tũtarĩ kuo ũguo gwĩkinya hĩndĩ atĩ gũkĩanjĩrĩria gũkĩoneka angĩkorwo mũthamaki nĩ araga mwana rĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ magaga ciana ũguo research ĩkĩanjĩrĩria hau yambĩrĩirie nĩ ũndũ wa thamaki gũkinya handũ maraga ciana atĩrĩrĩ kaĩ gũtarĩ na mũndũ kataragĩa mwana wa kuoya ũthamaki exactly na rĩu hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire ũguo rĩ research ĩkĩanjĩrĩria gwĩkwo gwĩtuĩka ona kũu icagi-inĩ na kũu kũndũ gũtoĩkaine rĩ kwĩna andũ angĩ matagĩa ciana na hau investigation nĩho yanjĩrĩirie gũgĩkwo gwĩtuĩka ona mũthuri nĩ agaga mwana nĩ ũndũ wa kũnyihĩrwo nĩ maũthĩ ma mwĩrĩ wake
na nä må må thä tå kå rora å guo nä kuga atä rä rä mwä roreri wa Kameme tå renda kwarä å horo wa kwaga kwa mwana thä inä wa må thuri tondå kaingä na kaingä må thuri tarä u kwa må hano tå kä må ringithania na må tumia nä å thiä å gakora må tumia he kä ndå kä muonagia no akorwo na ũhotekeku wake wa kå gä a mwana na nä korwo twä kahinda gake ka mweri å guo hä ndä ya kahinda ka må tumia karoka rä akorwo na matanya nake må thuri rä nä akoragwo na matanya hä ndä ä rä a athi agä a na å horo å cio wa kuonana na njä ra ya kä hiko na må tumia wake rä he kä ndå gä tagwo mbegå na mbegå ä yo rä kaingä na kaingä nä twä ciragia nä yumaga hä ndä ä rä a må tumia akana må thuri akomania na må tumia wake no kaingä na kaingä kä ndå kä u twä taga mbegå gä tikoragwo gä kiuma hä ndä ä rä a kwagä na kä ndå kä u gä tagwo ejaculation ndå kaona ta ndä rehä ngä ca må thikä rä rie gå gå tarä ria wega å ndå gå tigä ra nä wanyita hä ndä ä rä a må thuri akomania na må tumia rä he kä ndå ndenda gå tå mä ra rä twa rä a gä thå ngå tondå ndikwenda gå tå mä ra rä a gä kå yå no gä kå nä ciugo ciake nä cionekaga ta irä hå ra thoni må no he kä ndå twä taga ejaculation nä kä rä a kiumaga hä ndä ä a mwakomania na må tumia na kä ndå kä u kiumaga kana tå maä tå tumaga rä tå koragwo tå kuä te indo igä rä nä harä kä ndå gä tagwo spam kana mbegå thä inä wa kiu wa ruta na nä tå rä kä ndå gä tagwo kä ndå kä ngä gä tagwo seminal fluid ä yo ndä koragwo ä kuä te kä ndå wä ra wayo å korwo wa gå teithä rä ria mbegå ä rä a gå thiä kuma thä inä waku nä gakari tu gaka gå teithä rä ria mbegå ä rä ä kumä te na harä a rungu yume ä thiä kå rä a ä kå batiä kana kå rä gå tanyaga ä thiä å guo rä hena indo igä rä ikoragwo ikiuma na haha nä ho ndenda kwanjä rä ria gå tarä ria må ndå rå me å rä a å ratwä rorera rå cinä rwa må thä hä ndä ä rä a må gå thiä na må tumia kana hä ndä ä rä a må kwanjä kå haranä rä ria rä nä å ndå wa gä ko kä rä a kä å hiki rä he kä ndå kiumaga mbere ona å tarä hiå å tarä å reka atä a å tarä å ranjä rä ria wä ra å rä a å batä kå ruta å ngä rora tipu-inä yaku kana haha twä taga urethra-inä rä wonaga hanjä ri gå carä ka tå maä tå hana maä ma kawaida tå maä clear tå maä tå clear rä tå koragwo tå kä rekererio nä ngaä ya må ndå rå me ä tagwo prostrate na hau nä ho ndärenda twanjä rie gä thomo gitå kä o må thenya wa å må thä maä mau marekagä rä rio nä mbegå ä yo ä tagwo prostrate na maumaga tondå wä na hormones thä inä waku cia må ndå rå me including nyamå ä tagwo testosterone ä yo nä ngaä ya må ndå rå me na gå tå ma kana kuga atä wä na testosterone nä kuga thä inä wa mwä rä waku rä wä na tå begå twä tagwo testicles na wä na kamå huko kega getagwo scrotum thä inä wa scrotum ya må ndå rå me rä ndärarä må ndå rå me tondå nä ndenda kå må he assignment tå kå thoma hamwe å ngä huti njä ra yaku kana kamå huko kau getagwo scrotum å kahuti kå u thä iniä rä nä å kå igua kena ndigi nyingä må no wahutie kå u nä tå mä kä ha tå u rä nä tuo tå teithanagie na mbegå ä yo kå rera na gå thondeka kä ndå gä tagwo spam nä yo ä tagwo mbegå tå mä kiha tå u na tå begå tå u twä rä twä hau thä iniä rä u tå coke thutha hanini twambe tå rore må ndå å mwe waciarirwo na tå begå tå kä rega gå ikå rå ka tondå mekuo hä ndä ä rä a tå begå tå u twarega gå ikå rå ka nä kuga atä rä rä gå tingä korwo na production kana gå tingä korwo gå gä thondekwo mbegå nä twanyitanä ra hä ndä ä rä a tå begå tå waciarirwo tå kä rega gå ikå rå ka kana hihi å gä thiä å kä gä a na injury tå kä å ra nä kuga atä rä rä gå tirä na å hotekeku ona må nini wa mbegå gå thondekwo thä inä wa kamå huko kau å guo nä kuga atä rä rä no å korwo wä na må huko no ndå rä na mbegå wä na må huko å tarä na mbegå icio me kå ingä må no me kå ingä må no na nä kuga atä rä rä gå tirä possibility ya production ya kä ya mbegå ya mbegå ti ya twana ya mbegå ä yo ya mwana ä rä a rehaga mwana tondå wa rä rä må ndå å yå nä aciarirwo tå begå tå kä rega gå ikå rå ka å guo akä gä na kä na empty scrotum ndä rä kä ndå amba å horeri å guo ndä mere macie
nigetha riri tuthomithanie hamwe tugithi na mbere ni njui kuri na andu aingi muno na ndiramwirire kuhihinya the share button thiini wa Facebook ni gukorwo ukimenyithia mundu ucio ungi kwihi kwina mundu mutumia wina kana ekurora umuthi kana kena mbegu icio gahota kwaya guthi guthondekwo gatikana gukorwo gatwikite muthuri ukuremwo ni kugia ciana ni njui we wi hau na no ukorwo gishare thiini wa group cio the Facebook Kameme TV Kenya andu aria marerorera live type kindly share nigetha tukorwo tukiona na andu makorwo magithoma tondu haha wahota gukorwo githoma na mundu akorwo agiteithika umenya wakorwo nduri muthuri we mutumia na no ugie na kana wina kana ga kahi no ukorwo ugiteithiririe mutumia o ugionake wina kana na tugicitukirikiria ni tugukorwo tukiheo time ya gukorwo tukihura thimu na nigetha urie kiuria kiria wina kio tucokere ringi cokera hau tondu ni kuria andu ndona moka tha ici ati bego tu twiri na mikiherie ikoragwo thiini wa scrotum. Yes, facilitaga kindu gitagwo production and growth. Tondu production le tikuga ni growth. Tariu reke ndimuthomithie rucini rwega ndimuthomithie ugu thiini wa kamuhuko kau ri na tubegu tu hindi niho mbegu produce agirwo no tore tuonaga mbembe ri mbegu ya mbembe ri ithondekagwo ni kambuni ta ya Similos kana kambuni iria ingi no itikuragira kuu kiganda-ini itumagwo Nyandarua igatorwo Uasin Gishu Kitale nigetha ihandwo ikure uguo hena factor ya production na ya growth. Haya production riu giki ni kiganda kiari kiguthondeka ri tondu kina tumaundu tu twagweta tu kabegu ni gacuhu wega na tumikia ni twiri na ni ena tumikia tu tuothe na titoibu ni tukugweta ni kana tuibaga na twiba tu ni thina uriku ucio twareki kugia na production ri kabegu kau kaumaga hau gakaingira mugunda na mugunda ucio wetagwo mukiha wetagwo vas deferens atindo vas deferens hau thiini ri niho mbegu ikuragira igatuika kindu mature kindu kingitwarwo laboratory kioneke na kirwo ni viable ni kuga atia ni kuga atire mbegu yo ino hotekeku ati ngerutwo hau kamukiha-ini kau ikirwo handu hena ovary erede ni hekugia na kindu gitagwo fertilization yo niyo twita viable kana niyo viability no tukuga atiriri ni ugithio gakora ni kwage na production goma kiwa geci no nayo mukihore tweta vas deferens ri ni muhingu twabire twarora riri mundurume waciarirwo na ndagire na tubegu tu tutiikurukire iyo no one iyo ni thina umwe wa keri ni twikurukire na gukage na production ya mbegu iyo no mukihore wa gucire hari ikuragira ri ni wahingarire ni ta waru cia Nyandarua itire cia gwa kugera cikaraga mugunda cikaraga kuiga bura gutire bara mukamake mukihocio ngai no ri muririkana tukuga atiriri riu ni ciagia na production na nikio njugire hena production na growth ni ciakiproducewo na nirabatara ikure riu hari irathi gukurira ri ciatua kuingira ho ri igakora ni kwa hingari gutire bara igakorwo uguo ri mundu ucio ri agakorwo egwikara atia ona mbegu ciake oku citigathie kuru ona ti nguru ona itirathi kuria nigetha imere wega anyita tondu iguthia mukiha-ini nigetha imere igimare yes uguo ri ni tariri ta kiganda kia mbembe kana mbegu ya mbembe kana ya waru kuri iki produce agirwo macoke mariki guci produce mahinge gate gutire ngari ingira kuu na gutire mundu raingira kuu agire mbegu icio uguo ciguikara kundu kuriku uguo itire na gwa kuhandirwo uguo niguo ihana ugacoka ugathii ugakora mundu ucio hena we uyu ungi wa gatatu tugire atiriri mundurume ri ni ari ngai ingi igiri tiga twore twetire testicles heige twita prostate ikoragwo ku thii ikoragwo ha iguru riu nicio ikoragwo gatagati ka bladder kana bladder ikoragwo gatagati ka ngai icio ciiri haha iguru haha kenda wathungia mathugumo ri hau he ngai ici igiri citagwo prostate prostate wira wayo ri tugire ni go produce mai metagwo seminal fluid maguteithiriria mbegu iria nguru iria hari kamukiha-ini ihote kuma
na gutherera nanyita Oh. nigetha ihote gukinya kurira batie gukinya riu ni uthio gakora nacio prostate cia mũndũrũme riu ngai icio igĩrĩ rĩ nĩ ta petrol station harĩa ũthiaga ũgabuĩrwo ngari nĩgetha ĩhote gũthiĩ. Exactly. Aya. Riu twĩ hamwe mũno riu twĩ hamwe mũno o rĩu wona mũndũ akinyanga ngari maguta ũguo maguta makauma itangi magoka makaingĩra injini-inĩ makahota kũhe ngari ĩyo hinya the same ngai ici wĩra wacio nĩ gũtindĩka kana kũhe mbegũ ĩrĩa power ya kuma nĩgetha ĩkinyĩre kũrĩa itumbĩ-inĩ. Hallelujah. Na nĩkĩo rĩrĩ tũkũthoma maũndũ maingĩ mũno maĩ mau rĩ matangĩkorwo meho rĩ nĩ ũthiĩ ũgakora njĩra ya mũtumia ya ũciari rĩ ĩna ũrũrũ mũingĩ ĩna acid nyingĩ atĩ kwĩna gũkinya kũu ikue tondũ generally nĩguo ĩkoragwo mũtumia akoragwo mbĩtwo ũguo no nginya gũngĩkorwo kwĩna maĩ maingĩ makuĩte mbegũ icio mahote kũ pass kana kũhetũka Red Sea. Musa agĩkĩria ciana cia Israel ciume Egypt kũrĩa rĩ kwarĩ na gũtiarĩ ndaraca ĩkai mwana ageragĩra maũrũrũ maingĩ atĩa mũno angeci ũkoragwo ũrĩ ũhoro mũnene. It's a big deal. It is a big deal. It's a big deal. Ũguo tuoyagĩra tũmaũndũ. Haya, reke nĩ nyendaga gũthomithia andũ ngũcokera kahora tũmenye kana tũraiguithania. Wauga atĩrĩrĩ tũbegũ twa mũthuri rĩ no nginya tũikũrũke. Yes, tũikũrũkaga mwana wa ũkũrũ wa aciarwo. Mwana aciarwo agĩrĩirwo gũkorwo na tuo. Koguo no nginya tũhutĩrio hau tũiguĩke kana twĩho. Twaga gũikũrũka ũcio na thĩna. Ũcio nĩ thĩna wa mbere. Thĩna wa kerĩ wauga atĩrĩrĩ nĩ tũbegũ tũtũ rĩ nĩtuo tũthondekaga mbegũ ĩyo ya mwana mbegũ ici igĩrĩ cigacoka igaikũrũkio. Wauga mũkĩ ũcio wĩtagwo atĩa? Vas deferens. Mũkĩ ũcio okorwo nĩ mũhingĩku ndekũgĩa mwana ndangĩgeithia mwana. Wa gatatũ nĩ petrol station yake. Ngai ici cikoragwo haha nĩcio ikoragwo igĩfuel nĩgetha gũtransport mwana aingĩre he mũtumia. Koguo korwo maĩ mau matigũkorwo me maiganu mwana egũthioragĩrwo kũrĩa kwa mũtumia nĩ ũndũ wa ũrũrũ wa mũtumia. Haya tũthiĩte o wega. Ĩyo nĩyo twĩtaga na in fact kaingĩ na kaingĩ rĩ mũthuri nĩ ũthiaga ũgakora mũthuri sawa no ũgabatara kuoya mũtumia wambe ũthime pH ya njĩra yake ũciari tondu mũthuri nĩ araoya mbegũ yake kame deposit no ĩkaga koragĩrwo kũu ĩgakuĩra kũu. Na nĩkĩo iguaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa fertilization mbegũ ya mũndũrũme ĩngĩgeria ĩingĩre cervix-inĩ ti kĩga gĩkĩ kĩa ũciari cervix-inĩ nĩ mũromo kana nĩ mũrango wa njĩra ya ũciari ĩrĩa twĩtaga uterus nĩyo twĩtaga cervix. Mbegũ ya mũndũrũme hĩndĩ yahutia hau yaingĩra rĩ mũtumia angĩkorwo itumbĩ rĩake riuma rĩndĩ kana thikũ iria tũkiugaga cia harĩa ovulation-inĩ rĩ itumbĩ rĩu nĩ kuma riumaga ovum-inĩ rĩkaingĩra mũkiha-inĩ. Tĩ hamwe itumbĩ rĩu rĩa mũtumia riumaga ovum-inĩ rĩkamenya nĩ gũkirwo kandũmĩrĩri kau rĩ it is very sensitive. Can I surprise you? Ona nĩ kũrĩ riumaga na rĩkaga mbegũ ya kũmĩfertilize. Nĩ yaingĩra no nĩ yaga ya kũfertilize. Mau nĩ mathĩna maingĩ mũno. Rĩu nĩ mũndũ ũngĩ wĩna thĩna ya gatatũ. Ũcio no thĩna ũngĩ. Mbegũ ĩgakinya riboti ĩkahũrwo kwĩ mũtumia mbegũ ya mũtumia ĩgaikũrũka ĩgakora ndarĩ na matharaita ĩgakora kĩrĩa kĩaingĩra rĩ nĩ weak, very weak. Ndĩngĩfertilize niki tondũ nyamũ ĩno mbegũ ĩno yaingĩra rĩ nĩ mocu. Tareke ngwĩra wangeci ona hĩndĩ ĩrĩa twarĩmaga mbembe rĩ kũrĩa gĩcagi rĩ he mbembe mwahandaga ũgatigĩra mbembe nĩma nĩwamĩikia irima-inĩ na wamĩthika wega na ũgakora irima rĩu hatirĩ kĩndũ rĩauma ndĩnamera tondũ ĩrarĩ mbembe weak. Ũguo na yaheo rugarĩ na maĩ marĩa ĩbataraga rĩ nĩgetha ĩmere rĩ ĩkaga kũmera. Ona mũthuri nĩ akorwo na mbegũ ta icio. Twambĩrĩrie harĩa gĩikũrũko kwambĩrĩria nĩgetha tũke tũthondekete Ngai atũteithie tũrĩkĩrĩrie.
mwana ugire no nginya ahutio nigetha amenyeke tubegu nitumirite ni itumire ko itumaga tubegu twage kumira taru kwa muhano na athuri aingi na tumwana turia igoko tumwana turerorera turia nini ri no akoraga hena tubegu tu ringi nituthigia no horo cio wa gucera cera wakora ni karabata na gaikuruka kabata na gaikuruka riu ni uthi wakora kapathi kari ari tondu ni rigacira kayo nika haha kaumaga ri haha iguru ri haha iguru biu kapathi kau ni kahingarire gacira kau ni kahingaru iyo ni reason imwe kuri angi tu handu ha tukorwo twi gacira-ini gaka ri turario horo wa kuhingara ri ni tukoragwo tucokete na turaingira na nda oguo ri tutire within farafara no ta mugithi nigetha uhote guthie no nginya wigirwo reri iguru nigetha uhote gwika atia guthie na niko igirwo igagirirwo equally mundurume wothe mbego yake no nginya korwo within that path ya reri iyo na he njira nyingi cia kuigirira ona kuria cio matahotire kugia na tuo ri ni tuigiririkaga ni mekagwo scan ku identify kana ni kuri tondu twina kuu thiini wa nda na kuri angi matari maciarirwo matari ugu ni kuga cio matingigia ciana ugu ni kuga atiriri acio matingigia ciana Jesu haya twambiririe na aya riri aya gutucokia yes mundu munene no acokio na mwana no acokio mundu munene kuringanaga na haria tuoreire kana echo scan ni turoneka tondu he kindu kingi tucoka tukagia ithu athuri hindi iria mundurume tunyamu tuora ri uthikiriria hawega murora ritathikiriria hawega hindi iria tubegu tuora ri mundurume ni agiaga na reduction kana unyihu kana ukunderu wa production ya kindu gitagwo testosterone uthikiriri wega mundurume hindi tubegu twakorwo tutiaikurukire kana ni tuora tondu tugire no tuore ni undu wa injuries mundurume njagiri kugia na reduction kana unyihu wa production ya testosterone ni hormone ya mundurume hindi iria mundurume njagiri kugia na reduction ya kindu kiu tweta testosterone no ne kigithia na mbere ajagiri ku develop fats maguta ku thiini wa mbere yake da no tu hamwe neo in fact those are some of the factors iria to consider hindi iria mundu atuika nginya ena thina wa mandacu na nikio ndiraga andu atiriri don't just go for it ndugatengerere kuthi guthondeka mandacu tono igua wina ukunderu look at those factors na factor ndauga atiriri itumaga kana hindi iria testosterone yathie thiri wajagiri kuona andu manjiri ku develop nyamu twitha tutambi kitambi we okay na hindi iyo kitambi kiu kia develop ri tondu turi mwena uria wa uciari ri ndikwenda ture raini ri uthii ugakorwo na scan yekwo ri tunyamu tu turoneka twi kuraihu muno tondu mundu ucio ni developire a natural fat okay ugu wathi wakora ona hari ni ugwati he yes tutambi andu ingi mena tutambi ri tikuria wega ni mathina haya turathi na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ na nĩgetha tumenye hihi mũndũrũme angĩkorwo na thĩna ũrĩkũ wa kũgĩa mwana na nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩroraga o mũthenya ũtoria wũkĩraga ũkĩrora kana nĩ wehaka maguta nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrora na nĩgetha ndũgakorwo wĩ ũgwati-inĩ tondũ mũrimũ naguo nĩ ũgĩũkaga hĩndĩ ciothe o hĩndĩ o yothe angĩkorwo ndũrakorwo ũkĩrora ndĩrenda mũndũrũme athuri umuthi ni muthenya wa athuri wa kuhura thimu kuria kiuria tafadhali okorwo nduri mundurume ndukahure na angĩkorwo nduri na thina ndukahure na ndukageithanie mundu uria wothe uraigua ena thina ahure nigetha maranirie na ndagĩtarĩ na muno ũngĩigua ndukwenda kũgweta rĩtwa ndukamake no tũraugire andũ normalize kugaga mathina mao gũtirĩ mundu wĩtagia mũrimũ my friend uga wĩ mũrwaru ũgathondekwo si ndio na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra namba nĩyo magũrũ-inĩ ma TV yaku na nigetha tũkorwo tukimenya kũrathia atĩa rĩu ni twarora maundu mau maria makerekwo ni indo iria muno tungi consider physical tuma hau
wauga mundu kwanza kuri ndanyita mwana amenyerere ndakaguthwo ona muthuri ndakaguthwo. Exactly, hau ne handu very sensitive muno, very sensitive, na mundu wothe ni agirwo gukorwo agitikira care. In fact ni thigenagio ni atumia, ungithi guthaka na mwana na kaheka mutumia ho thuri uthake na njira icio wona mutumia arakarite muno. In fact no muthake ciana no ithake ithako ringi ori othe mutumia ho, no mutumia ngiona mundu agithaka na mwana wake na njira iyo niguo ni afira heka ni igua uru. So atumia ni makoma hetwo kauge kau generally. No tukauga atiriri maundu macio marorwo riu angicio tuke maundu maria tugaga riu twarora maundu physical he riu maundu maria tugaga ni tungiruga ni matari ma kawaida no ndumo utari wa kawaida ri ni uthio ugakora riu mundu rume ena mauthe macio mothe twagweta mauthe macio mothe twagweta agathi ugakora twe thimu ndagitari reke tuwe tondu iriera-ini na nigetha tucokie kiuria. Hello Kameme TV ni kwega muno ukuria kiuria kiriku? Yes, so ni tena pattern kuma mrangai uko madari ile ngona kuria tere wa gesi ndagitari ndo nuga ati tupego tu mundu da kwa ni tuathirire ngemo nini ndungikate ndungiroreke kare yani ndo ngigia mwana ari gwenda kumuruta no tuthondeke keke auga okoro ndu aciarirwo wina tu ndungigia mwana cege sawa angikorwo wina kiuria tafadhali tuhurire thimu na angikorwo wina thina ndugacokere uria ndagitari auga tafadhali ndugacokere uria ndagitari ndurenda angikorwo wina thina uhure thimu na nigetha twaranirie. Hello uhoro waku Maina? Nyihanyihia TV yaku tutige kwĩigua nigetha tunyitanire. Horia volume. Na endoda tora vita kwa mama lisho Europe tena jiona ki haraino da ni kwa mama ndiranyita ndiraigua wega uria urauga ndathomire kana thibitari ngero no kabatara zikorokio ki hau ngoro ngero ndeterera ni nkamia ekatara kinyu ekateta no ngoro ndio jika na zikorokio ndeterera ndio hau. Haya ni ugucokerio ni wanyita? That's a good question. Haya asante. Haya hello Gesi yuyu uhoro ni mwega muno kuhana atia? Utina ugu we naguo thina ni uriku? Mwana angikorwo taringi mutheke tucagutu tutikorokire ri ni hinda ririku riega ria gukorwo mwana ucio hihi agikate akibathio akirorwo na tugaikuruka ri. Haya asante ni ukwirwo. Thank you. Aya tugithii na mbere no korwo githii na mbere na kwandika kiuria thiini wa Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, thiini wa Facebook yakwa Wangeci wa Kariuki. Agikorwo ndukuhota gukorwo kihura thimu hihi we handu utangihota gukorwo kihura thimu andika kiuria na nigetha ndagitari agucokerie tukirikiririe. Kiuria kiu kiorio ni kimwe kia twana mbegu cia mwana guikuruka cikurukaga ri kuri mbegu ungihutia we wi muciari wigue iho haha iguru no ndikurukaga. Okay iyo ri no gena matanya wathi kwi ndagitari ni gwika atia ni guikuruka kuri ungi uhutagia na ndaigua kindu na hutio na hau iguru. The first thing mwana ucio ikinyimia ka ina 5 nginya 8 agirwo korwo eketwo bicha tuta ultrasound. Weko ultrasound le ndagitari ni hota ku determine kana eho kana ndiriho. Ingikorwo iho ni tuheaga do limit kuringana ogima mwega wa mwiri wa mwana ucio. Nigetha ukerwo atiri ino ri no ikuruke through an operation tondu kuri icio ciehithite muno iyo ni operation yekagwo na ithu tutigikaga operation. Uguo ndagitari agutaraga kuringana na ogima mwega wa mwana waku. Taru kwa muhano taru muthuri ucio na ni uria kiuria kiega arori erirwo etere mwana akinyi miaka 5 kuringana uria ndagitari ekire ki observation akiona haria tubego tutwikite ate turi kuri riu ucio ungi uthii ugakora ona ndakaiguaga handu na aki ucio ni tofauti ucio
tuthiaga tugekwo mbica na hau ucio ni mwana wetagirirwo akura kure gukira uyo erwo wa miaka 5 tondu ona kuriga twihithite ri ni haraihu uguo mundu ucio no nginya ambe agimagimare nigetha arekwo surgery iyo. Yes. Haya tukiuga uga mundu athia roro nigetha amenyeke kana ni operation kana mundu tare wa operation ni gwituikurukagio na ki ne tuli maundu maingi muno twika nginya ndawa ni kuri maundu macio mothe tondu kiria tubataraga ri ni tukure wega tuke ha he mukihoyo muhingiku ungikura na atia mukiha waku ni muhingiku no ngimenya atia nigetha ukorwo ndugagikorwo na hindi yo mukiho ucio wi muhingiku ri mwarikia gwetha mwana ri niki kiumaga ni tugutariirie wega hare mbere tukaharia horo wa kindu gitagwo prostate hende ria yaruta mai ri mai mamwe atikome no Ngai akiumba mundu ri tukiarie generally ri amumbite na feelings heka feelings o mundu wothe aiguaga kaigua kindu kiu ndaruta haria kiuma ri ni harikariku you get it? Yes. No ringi ni thiaga gakora mundu ona we ni eyui augaga ni ndagitari no kuhuhia huhagia ejaculate nothing riera mundu ucio nagirwo guthie ko an ultrasound eko determine mukiho ucio uri hana na mundu ucio ri neo mathiaga na nikio njiraga mundu na andu ha mathikiririe wega ungigathiku mungikorwo na muikarite thini wa kiko kianyu miaka 2-3 na mutumia athia hende ciothe thibitari akerwo esawa ndaguthaitha na ndakwihoya wekwo seminarisis no thikiririe wekwo seminarisis ni githimo kiria tutumagira kurora mbegu ya mundurume uri ehana aingi mathia makerwo azoospermia ni kiugo tutumagira kwi mundu utari na mbegu oro nemwe tiga igire ona emwe ndiri ndukemene na ndugakue ngoro tondu ku ti kuo mwisho waku tugire atiriri mbegu ni gia na uhoro ucio wa ku production ekaremwo ni guthi gukura tondu wa kindu gitagwo obstruction na hinde kugia na obstruction ri kau ni gathina gathondekekaga raithi muno tondu ni mukiho hingarite na andu acio ni waingi muno. In fact andu acio ni ukoraga ona mundu nginya kuhikania tondu akiuwe erirwo zero no athimwo seminarisis ndacokire guthi gubuatirira kana no ekuo kana na obstruction na maundu ta macio ndoka kuhe hope gwire thiwe ko an ultrasound wahota gukora ni hau hagi na obstruction ni mukiha riu ni kuri andu angi wa ngeci merirwo mathire makirwo mbegu ciao ni nini ni ya produce na ingira mukiha-ini no kiria kirauma ri he maundu turora thini wa mbegu ya mundurume wa mbere ni turora viability, how viable is it, ni turora count ni ho tutaraga tubegu tu twi hau thini tore twitire to test ko sperm iyo mbegu ya guciarithia ri ni tumiroraga tugatara ni cigana na tugaga atire the average tuhe mundurume ni from 20 million okay tondu wa maundu maria ngugwetete haria no biuri atirire ndagitari tondu kamwe niko kafatalizaga ri milioni ino ici 20 cirendekana ciaki ni kuria mbegu yo igeraga okay na length kana distance iri rafatara go travel na nigethe kinyire ni athiuruka itubiru na ni kwage na fertilization iri ni cibataranagia nyingi tondu thia ugakora ni ciaikara hare ciagiana na itubiru ciagiana no kamwe tukareka ate karingira na nikio thia ugakora ti hindi ciothe tarumu kwe muthuri fertile we sawa fio nona mutumia wake ndari na mubango na monana nginya hindi ya kahinda kare tuga ni unsafe days no hindi yo ri ndahota kuhanda niki tondu kuri njira kuringana na kanyanyamu tu quality horo wako pH ya mutumia ucio ri ehana ati hormones ciake ri ihana ati uguo ni factor nyingi muno iconsideragwo hindi ya fertilization mundu no hote guthima kiria arekereria na maitho amenye kana ni viable kana ti viable. Wa mbere rangi the color rangi uria wa kirio waruta ri no agirwo gukwira kana ni kwega kana ti kwega tondu tugaga ungikona cream white you are good to go. Cream white yes. Ugishoko kore
ina kimira kinyitanu muno ningi hau ogekue ngoro hanini kibatara kindu kimira kiu ri tondu ihana kimira githiako gikinyitanu muno ikorwo a little bit watery ona ko ni gitenderu ri ko a little bit watery tondu ningi anyitana muno ni kuga kwina iria nyingi ni iria nguo ku thiini are we together ugiona inyitanu muno kimira kiu ni kimata muno ri ukamenya ningi iria nyingi ni iria cikete atia na gitumi kiria gituma ikue ri ni gukorwo ati wena mathina ta ma infection tari kwa muhano mundu ngithie athimo akorwo na kindu ta white blood cells thiini wa mbegu ciake ucio ni uthio agakora mbegu ciake ni nyingi ni iria nguo na ikanyitana viability yo tukugwetaga ni kuga atiriri mbegu ire waruta ri ina mutingo niguo na ina kiongo na ni rahota guswim ni njui maundu mau mothe ni maingi muno tutingi maithirania na kuri mundu uroria kiuria kia na ihenya pampers ri pampers mwana wina mbegu imwe ni uru na ungi akoria atiriri kuhumbira kuhikuha mwana pampers ni uru aka no pampers diri kiria dina thina generate cause tight alafu ungerora ginya texture yacio ri it is not itiri maundu mwana wina mbegu imwe wina mbegu imwe ni tuonete ingi muno magete ciana sawa yes. Tukirekereria nguririkani horo wa Penta Mabati na nigetha nake ndagitari akorwo agitwira kuria tuko kiugo kia mwisho na kuria tukumuona makiuga mena mabati mega mahetwo Excellence Award 2019 na mena mithemba mingi Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box na Penta Curve na no ukorwo magikurehera nginya kuri uri ithimi ni kuringana na kiria ukwenda rangi ni kuringana na uri ukwenda megukurehera nginya haria uri matari na thogora mategukurehia onaki ambiririe kuriha kahora kahora warikia makurehere mabati waku mahurire thimu 0700883399 0700883399 kana 0711883399 mandikire sales@pentamabati-factory.co.ke Penta Mabati, nyumba ni mabati na ayo mabati ni Penta. Kiugo kia mwisho ndagitari mwiroreri wa Kameme wabena gucokeria ngatho ni guikara hau na gututhikiriria no ni nyenda kwira mundu uratwirorera na mundu athikiriria mataro maria twaheana rucine ruru umuthi ate maundu macio twaria ri magiro gutuma kana gutiriga we ume hau mucie uthuo ne ndagitari tondu kaingi na kaingi andu magitana na tendency ya gutuma text ukagicokerio ugeciri ni wahe information ndagitari nigetha atuike ni amenya wewe murwaru kuna ni ukuhe aja comprehensive kana concrete answer eda guthima niguo like othimo niguo waku umenyeke na hau no ukura solution tuoneka handu hetagwo Mfangano Street guko Nairobi ugiuka haria hakuhi na afya center thutha wa afya center he nyumba itagwo Mfangano Trade Center koragwo gorofa ya mbere murango F41 Mfangano Trade Center gorofa ya mbere murango F41 na tuhigura kuma Jumatatu nginya Jumamothi ne tukumuhe namba cia thimu oko we Nyeri ni njeragira andu a Nyeri oko we Naikuru ni njeragira andu a Naikuru nigetha utwariri na thimu na namba citu cia thimu ni 0728 30 42 44 0728 30 42 44 ingenda muke twaranirie tondu kwaranirie ni kwendana niguo na maundu macio wangecitana riganirwo ri niguo ni ndana mundu kundumite ngethi ciaku etagwo Austin Mwangi ai haria Don Home yes ni kijana ikwendete muno yes ndio ngine yagunyire TV-ini ati ndare kumigeithia Austin Mwangi apokea salamu nimesalimika sana yes oguo ndake tukinyi hau na twire ndu moke matucerere ni meguteithika thank you muno ndagitari ni undu wa guka ona kutema thaa maku na gukira tene kwariria andu ngai wa muoyo kurathime na kuongerere ugi thank you so much thank you tumona ndagitari Kimotho tugithii na mbere na kuga ni wega ni undu wa guthii na mbere na kunyitanira na tuguthoma tondu andu moraga ni kwaga umenyo thie na nigetha mwaranirie na ndagitari na nigetha umenye maingi maria Kameme TV tutangiahota gukorwo tugikunengereria na no ende gukorwo ukinyitanira nake ndugathie haraya tucokererie na kihumo na nigetha thie nake ndurumeni maturaini tumenye guikarite atia oru ni kwira ona kuimena na ngakuririkania nama no tugutonga thiini wa ritwa ria Jesu njitagwo Wangicua Kariuki ndugathie haraya
Karibu o rĩngĩ gũkũ thoko-inĩ ya Haũlũ kũrĩa ũingĩraga thoko na kĩbaũ. Warĩkia kũingĩra na kĩbaũ ũkegũrĩra kĩrĩa gĩothe ũkwenda, na bidhaa nĩ nyingĩ gũkũ biũ na bei yaku ya thĩ na